thutha wa thako kahinda ga thikũ inya ngucanio cia mathukuru ma secondary mo term 2 games magakorwo magĩtirwo muthenya wa ruciu mwena wa Eldoret kuria ngucanio citiganĩte cigaikorwo cigĩthakwo. Muthenya wa ũmũthĩ timu ya Laiser Hill nĩyo ahotani a gĩkombe gĩa rugby. Athaki mũgwanja o mwena thogũkorwo makĩandĩkithia ahotani. Thĩinĩ wa final ya volleyball mwena wa airĩtu timu ya Kwandanze magakorwo makĩng'ethana timu ya Soweto Girls na Cup Kenyoloi makorwo makĩng'ethana timu ya Malava Boys thĩinĩ wa final ya muthenya wa ruciu. Muthako-inĩ wa netball harĩ airĩtu timu ya Nyakach magakorwo makĩng'ethana timu ya Kaya Tiwi. Maitho mothe magakorwo merekeirio thĩinĩ wa ngucanio cia mubira wa magũrũ kuria thĩinĩ wa under 16 timu ya Moi Girls magakorwo makĩng'ethana timu ya Wieta. Naguo mwena wa anake timu ya St Anthony magakorwo makĩng'ethana timu ya St Peters Mumias. Ngucanio cia arutwo mathakĩtio ũkũrũ wa mĩaka 19 mwena wa airĩtu timu ya Kwale Girls magakorwo makĩng'ethana timu ya Bishop Jenga. Nayo ngucanio nene iria yeterwo nĩ andũ aingĩ timu ya Green Commandos kana Kakamega High magakorwo makĩng'ethana timu ya Olbolsat. Timu ya Kakamega High magakorwo magĩikia nja timu ya Eldoret kũgerera njĩra ya penalty. Na Olbolsat magakorwo magĩikia nja timu ya St Anthony na bao 2 gwa kĩbũgũ. Anafunga kuelekea